gospel. Ona mothe ndimurire thimu rucine ndamuri kwina irio cia kuheana tondu ni oi na ni muoni atumia akwa haha tarugama irenge my babes ni muoni atumia akwa haha acio ni atumia akwa kanitha wa JCM ungenda tunu hane nawe ungenda gutengerie piu na nginya ndute marua maku matutire ngwataniro ni uhutiria atumia ya ndigwa na ciana ciao atumia ndigwa na ciana ciao nikio kiuma gya gwa gyake otore ithu athinjiri ungituhutia wahutia kiuma kia ritho ria Ngai riu nani ungenda kuhutia kiuma gya kia ritho ni uhutia ya ndamuria ona korwo ndikuona irio ingi ku unjethere irio iria nguhe akuru na atumia ake tondu atumia ya ndigwa no andu aria meshua haya istoikaire haha tigo riu aya na Joy na wa Muriithi moe kuri athuri ao mari inywa yange munyitirire marana ki athuri anyu mahana thitima mutiwe kuri amari mukenaga macoka naya matigatuika ndigwa no inyu no mutuike yes riu andu aya ndoria Muriithi ni kuri irio ciao ajira askofu ona ciacio angiciaga ciatumia ndigwa ni tondu ni akofetie ngoro eno muno and so kau niko kauma karugano gakwa gakuhi nigetha mumenye haria Nyeri yekire atia riu mundu uyu mukuona haha ndamurutire itura ritagwo Mitero kuria Mang'u Gatundu North riu ni mukwenda mugeithie my bishop, the clergy and all protocols observed. Mwathani agocwo ringi haria mwikuria thutha mwathani agocwo ni maranjigwa. Oh, thank you so much. Amniski na sasa nikaribie niguka guikara hau wa mbere ndenda kuhe Reverend Muriithi and Christine congratulations. Riria twokite guku ni ndieciragia tugicoka ringi gukorwo kugemete o and ndeka ni gwikikite Reverend no na manginyita na itura rigima marehe kibaha nigetha maige winde worshiper kiria Ngai aigite thiini waku ndangireka giconoke ona meke atia mauge atia Ngai ni ekuigocithia nawe. Na ithu ashirika JCM ndenda kuihoya undu umwe twimenyerie kuhoyagira kanitha uyu witu tondu kanitha uyu witu i bara nene muno. No ithu aria tukite guku aingi itu ni aria twaguraririo ngoro kuria twari na ni twi githima gitu ni Ngai ukoragwo nakio koguo tuhoere kanitha uyu witu muno turugame naguo and most importantly ni turiganagirwo kuihoyagira ithui personally at a personal level ukihoera president ukihoera atugatiri na leaders ukaririkana kuihoyagira tondu gutire mundu ungikuhoera wega gukira uria we ungihoera ukera Ngai akuhe hinya tondu na guka kanitha kurugama na kanitha ni urabatara hinya waku personally na ni urabatara thayo wa ngoro koguo muno tukeoyagira na itiguo Ngai wa moya murathime na ni ngucoka ringi tutari na apostolic visit to Christine. Thank you so much. Mutumia uyu ni andeithitie muno tondu riria twambirie maundu ma gucaria kanitha uyu wa Nyeri ndarikana ndatigire kajuna gakwa kena mieri 3 nkana kanini muno I think hau niho June atigire kuongera tondu iria rigicoka rikiura nako gakimenyera na ni njokagiria Ngai ngatho tondu wira-ini uyu wake ri no we ubangaga na ni umenyete nginya gakurite atia nginya haha na itiguo. Christine, thank you, may God bless you so much. Ni oheaga hinya na Christine anjirire Joy reke ngwire we ni ngui wikiri tukanini muno na wi ngoro njega no rimwe ri ira Ngai akuhe hinya rimwe gathuka hanini nigetha andu magathikiria kiria urauga tondu riu ndamukoraga ntwacemanagia muno headquarter
ngamera riu ri ni ndiu ngurugama hau njiri andu atia akanjira aca rimwe ri andu mahana ta mekuruta bara kanitha ni ukarugama ukamera uu niguo ndaiga no niguo bishop arenda na kwaria horo wa makanitha ucio riu ni urugamite noka we straight kwa andu a Nyeri mwina mutumia wa goro muno mukamuthikagiria tondu we mataro mega muno na through her ni hotete nginya kwariria nginya ciku karia ka Mombatha riu ndamwira riu ciku muthuri ni akurira na riu kanitha nduguthira ni turugame naguo na wacoka kuria ukamonagia wina hinya ukamonagia no uhunjie umonie ati ngoro ciao citinora ona mutungatiri ahuruka ona we Ngai ni agwitiria maguta na kwaria horo ama kanitha ucio ni urugamite so ngatho icio ciothe ni ndiracokeria mutumia uyu. Thank you so much Christine na Ngai wa moyo ture akurathimite. Thank you so much andu a Nyeri ni ndimwendete na muture munyitire kanitha uyu. Thank you. Haya riu gugikaire ugu ninaona watu wengi sana wametoka HQ. Hebu wote wasimame. Wale naona wengine wamefika baada ya sisi kufika. Kama umetoka headquarters simama. Deda mwiyone uri headquarters mamwendete nginya muthuri we haria okire na wheelchair tondu niendete muriithi muthuri ni akwendete muno na nuona abatire na wheelchair yake nigetha oke andu acio othe maumite headquarters nigetha moke mamuonie wendo na tumuonie ni tumuhoyagira muno. Watu wa Nyeri tunawapenda sana. May God bless you all for coming. Bwana asifiwe. Ni thaa 8:43 thaa 9 tuko tukiria. Praise the name of the Lord. Na pia nina appreciate watu wetu walio katika mitandao wanatutazama sana na walio katika JCM TV. Simuinue mkono muainulie hivi. Naye mwelekezi wa kamera achukue hiyo video aonyeshe kwamba watu walio online wamepokelewa Nyeri na mnapendwa sana, walio Kenya na walio nje ya nchi hii ya Kenya. Praise the name of the Lord. Deda kurehe kigo kinini muno. After the mountain. After the mountain. After dare kia kwehera kirima iguru. Turaikarire kirima iguru. Thiko 20 na imwe. Njikirire thuti ino mureithio kione. Tondu ndirafungikaga. Na nikio itarafungura. Nigetha mwekere wira madirari kirima iguru. Thiko 21 rire nyumete kirima iguru. Dire na igai rio kombo wa magerio. Nimuko joria niki? Joria iniki? Ndimwira niki? Tondu kirima inere nio Saitani aragereirie. Kirima iguru ri ni waranjireire njenjie mugate otweke ihiga na nie ndiramwira ni kwandikitwo to mugate ungiduria muoyo. Ndirabadira mutoria igerio aracokoho aranjiguithia ate ndugame ndirorere Jerusalemu na korwo ni ngwenda ndeikie kuma iguru ndagwathire na ndikwera ikamanyaniririe ri niekunengera itura riu riothe rituike riakwa. Ona ndiramwira ni kwandikitwo ndukanagerie Mwathani Jehova Ngai waku. Oguo ni kuga atiriri magerio maria mothe mangira ngorire thanganie na ndiganire ri marangorire ndikirima iguru. Madathi maria ingirarire ndi fasting marangeririe ndikirima iguru to ndina mari. Mundu rari arenya mademere kana gwito kugia pate ndikirima ine gutinagia no na nyama icio ni ndiracionaga tondu njikaraga kama kisikihituka na ndina ikira ndie mathaa matari makinyu
Ogwo, I am not a subject to temptations. Akekoro nidiratoririe thiko mirongo iri na imwe, I am no longer a subject to temptations. Wakeri, number 2, I am not a friend and I don't have any relationship with the tempter. Dire na gwataniro na dire norata nore orageragia todo turare manirwo ndikirima iguru. Angikorwo hena maundu tana tiga twikirima-ini muri ondugu. Angikorwo he maundu urona uri onamo ona tumeta kirima iguru muri ondugu. Number 3, after the mountain, na hanyitwo wega uri orangeragia ri tutina harurukania. Tondu mandiko matinoiga ndauma kirima iguru we athiku, ogwo tutina ikurukania. Takinyitei haha andu a Nyeri ni kuga atiriri, nie tutina ikurukania na Saitani, ndiraikũrũkire na kĩndũ gĩtagwo ũhotani. I am standing on victory. Tondũ ndanandoreria igũrũ tũtinarũrũkania, ũguo niĩ haha thĩ njikarĩtio nĩ ũhotani. Na maũndũ maya nĩmo ndĩrenda kwaria. Rĩrĩa ndĩroimire kĩrĩma igũrũ rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ndĩrerire Ngai, na mwĩhoko wakwa mũnene nĩ atĩ Ngai ũcio nĩ aranjiguĩrĩire tha. Praise the name of the Lord. Na nĩ ngwenda ciugo ici ndĩrenda kwaria ikorwo nĩcio after the mountain. Listen to me well. When we went on the top of the mountain, turarĩ gũthigana tha cia Ngai, turarĩ gũthoria Ngai nĩgetha arekererie tha ciake. No rĩu haha tũrĩ, we are taking our positions in those masses. If you will not take position after the mountain, then you have a problem. Angikorwo ndũkuoya position yaku, rĩu nĩ hĩndĩ ya kwĩhanda on positions. Angikorwo waikũrũka kuma kĩrĩma-inĩ, you are still confessing failure, no ũkũgwa. Angikorwo ima kĩrĩma-inĩ, ona wona ũndũ mũritũ ũroiga atĩrĩrĩ, ndĩrakĩrĩ kĩrĩma-inĩ gaka no kaũndũ kanini. Mwandĩki wa ibuku rĩrĩ aroiga atĩrĩrĩ, in the book of Psalms 85, ketũthomera na gĩkundi gatinde ngĩthoma mabuku merĩ, so that you understand after the mountain these are the happenings. And after the mountain, this is my prayer, that God will silence any negative appearance in your life. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, ndahoya Ngai akorwo rita rĩrĩ nĩrĩo aragũkirĩria mĩgambo yothe ĩrĩa yanakũruta ngia ya gũthiĩ na mbere. May those voices be silenced in Jesus' name. Mũgambo wothe mwanacemania ũgakwĩra ndũngĩhota, rita rĩrĩ nĩ ũkwĩre no ũhote. Mũgambo wothe wanakwĩra gũtirĩ kũndũ ũgĩthiĩ, ndakwĩra ũthiĩ kũndũ kũraihu ũndũ ũtaraigua mĩgambo ĩyo rĩngĩ. After the mountain, may that voice be silenced. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Tondũ Saitani kĩndũ kĩa mbere ambirie gũkirio nĩ Kristo, akirĩirio mũgambo. Mũgambo ũrĩa aragia naguo akĩtwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, the impossible voice. Na rĩko haha hena korwo hauma na kĩndũ gĩgwĩtwo blackboard nĩ ingĩamwandĩkĩra. The impossible voice in your life, ndĩrenda ũmĩtigithũkanie from impossible ĩtuĩke I am possible. From impossibilities to possibilities. Harĩa hekĩragwo impossible, I na emweo metue I am possible.
uyu ni mwaka wa gwitikia, we are settling. Mwaka one tura settle, na nikio kanitha nwe kurika before mweri wena, na nikio mukwanjia gwaka micii yanyu. Mwaka uyu tutirathikana na nguo citũ njirũ cigue mũgambo ũyũ ti mwaka wa gũthikana. Possibility itũ nĩ ĩno: kũrathima mĩgũnda, kũhingũra manyũmba, gũthiĩ graduations. Ithuĩ mwaka ũyũ gũtirĩ tĩri ũracoka tĩri-inĩ, nĩ nyama ĩnorere nyama-inĩ. Arĩa hĩnju rĩu nĩ moige anoru rĩu nĩ moige no anoru nĩ kũnyitithania. Ĩrocoke nĩ kũnyitithania. Ta mũinainie mwĩrĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tumĩte ũkristiano kuota. Rĩu nĩ tumĩte ũkristiano kuota. Rita rĩrĩ gũtirĩ mũkristiano wa gũthimwo. Gũkũ gũtirĩ mũkristiano. Ndaiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tumĩte mũkristiano kuota. Rĩu tũtirĩ na kristiano ngiramu. Ndauga atĩrĩrĩ, JCM 2025 matare kuma kilo-inĩ mambatĩte. Gũkũ tũtirĩ na mũkristiano kuota, tũtirĩ na mũkristiano ngiramu. Ndaiga atĩrĩrĩ, hapa hakuna level ya chini. Sasa ndire mũndũ ũrĩthimagwo wĩtĩkio wake atĩ ahoithia mahaya ma mũkaigua ũcio ngiramu icio. Rita rĩrĩ nĩ kũrĩkia rethi. Gũtirĩ mũndũ tũratigana mithi, kuma Nyeri nginya Chuka, kuma Mombasa nginya Chogoria. Gũtirĩ mũkristiano tũratigana na mithi. Ngari ya ndithũrũ ĩngĩgĩa mithi, mũndũ ũmwe akoragwo akĩrurumia, nake ũrĩa ũngĩ nĩ kũhũra mbombo, nake ũrĩa ũngĩ ethunaga thubana nĩ gũkama heho. Ndoiga atĩrĩrĩ, tũramũgwa rungu tũmũrurumie na tũgathũre mume heho. Hakuna baridi tena. Gũtirĩ heho. Mũrĩrĩkagia rethi, ũrĩkinyagwo ũguo kĩmahoya, makaigua makoiga nĩ ararĩkia. Nginya cũcũ arĩa akũrũ gũkũ ũrĩkinyagwo ũkaigua gũtirĩ mithi. Gũtirĩ mũndũ ũratigwo na mithi. Neno Nyeri wona mũkristiano wĩna mithi ũkamwĩra nĩ ũroneka wĩna oka gũkwecia charity, mwĩre we ndumĩte heho. Ũkamwĩra we nĩ ũroneka ndumĩte heho. Oka gũkwecia Reverend Mũrĩithi, mwĩre we nĩ ũroneka ndumĩte wĩna kĩ? Wĩna mithi. Praise the name of the Lord. Oka gũkwecia JCM ũkamwĩra nĩwe wĩna kĩ? Wĩna mithi. Na mithi ĩrehagwo nĩ maũndũ maigana. Wa mbere, makanika arĩa megũkũ nĩkĩ kwaga gũcina wega? Nozo. Gĩa kerĩ, kũnyua maguta mena ma. Praise the name. Pragi kaga gwĩgathia na nozo ikaga gũcina wega. Praise the name of the Lord. Maguta ma JCM matirĩ mai. If the anointing can convert a comedian to a bishop, na atueke accepted, if the anointing can convert a thief into a servant, nehokeke na aremwo nginya nĩ kũhutia mũhothi na tene raiyaga bengi, agatirĩ mithi. No anyua maguta mana kũhunja mena maĩ, no tũrĩmenya tondũ waingĩra gũkũ no ũkũgĩa. Ndĩmũrĩithia hũrire thimũ akinya, Bishop nĩkĩ Nyeri hena andũ maragia ngĩmwĩra nĩ mithi. Angĩnjũrirwo ngwĩka atĩa? Nĩ ũmũrutĩte heho biũ. Haya, ngari ĩngĩkũgia mũndũ nĩkĩ ekaga? Kwendia. Ngĩmwĩra thima kiro. Ngageria gwetha ngari icio parking, ona ciũkĩte na ageni. This is what will happen after the mountain. And be assured of this. After the mountain, this has already happened. Tathoma muhari wa gatatu. Muhari wa keri. Thaburi 85 ajia muhari wa keri. Kuohera nĩ woheire kĩrĩndĩ gĩaku waganu wakĩo.
rekei ndimwire, after the mountain Jesus has justified you. Ndukageri guikario ni mundu guku thi akuone wi mwihia. Kama damu ya mtu haiwezi kukusamehe dhambi zako, aachana na wewe. Rĩrĩa ũraharũrũkire kĩrĩma-inĩ ũguo thikũ 21 ũraranga thĩ, wa mbere ndumetwo thutha nĩ ngoma tondũ mũtinaharũrũkania, wa kerĩ ndũnaharũrũkania na magerio, wa gatatũ nĩ woheirwo mehia tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩoherwo mehia rĩ, onawe wĩ pati ya kĩrĩndĩ kĩu. Mũndũ oka gũkuonithia ta wĩ mwĩhia, mũrie thakame yaku no ĩndekere mehia. Aca gĩtigane chano na mimi. Kama damu yako haiwezi kunisamehe dhambi, niliyepata mlimani aliniambia nimesamehewa. Tuliyepatana mlimani sema Yesu amenisamehe. Yes, Yesu amenisamehe. Ate kuona ni oheire. Kuohera ni woheire kirindi giaku waganu wakio. Waganu ona timehia. Jesu ni oe muri aganu. Aya. Ni kore kwagana na ni kore mehia. Riu inyuĩ mũrarĩ beyond. Nĩ mũrakĩrĩte level ya waganu ya wĩhia rĩu mũrarĩ. Rĩu tigana mehia nĩ mahũthũ. Rĩu nginya waganu nĩ muoheirwo no kariganĩra no wĩhirie rĩngĩ. Ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wĩhĩtie mbere. Ũmakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie kuma woima kĩrĩma. Makio nĩ wĩhia ũrĩa wĩhĩtie kuma woima